no rimi ko hana te mheshimiwa nikaga muno nitwira ndita mwaka mweru mwaka mweru wacotia na ni happy new year ngitekera gukura karibu sana asante sana na reke negere kama unigetha akimarore getha gitikira tikirege twathoma ri hau ni kuma no ginya tukarora maya tondu riri no matume nduga maigoti ya kumarora ule kwagirira no mareho kirira mheshimiwa nderwa atiriri toria mheshimiwa Njenga atiriri barabara ya kuma Gatukuyu guthie Matara o uguo kinyo kigubutikana kyo kama ndikongerera thengio muno ngeroge wagetheji kyo ni kimwe gicuriria mheshimiwa Kigo Njenga gukorwo agigucokeria rucine rwa umuthi o ringi mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri karibu sana thiini wa ikireka ria keri ria tabarira Inoro rucine haria tukorwo tukiria maundu matiganite megie uteti na utongoria wina mweke wa kuria kiurio gikorwo wina kio kuri mheshimiwa Kigo Njenga na namba itu ya SMS ni 22488 rucine rwa umuthi ndira tumurike maundu matiganite megie woi wa kura megie uteti thiini wa kiama kia President Uhuru wa Kenyatta nikio Jubilee no horo wigie unyui wa njohi cia ifango no horo wigie cera ria president ricia ikuhi kuria kana guko gwitu Gikuyuni mheshimiwa Kigo Njenga o ringi karibu sana asante sana no wandeire ndio kuru tutieregaine ni horo ni wira kuingiha na ni mundu ukirira da neremo no gucera arata neguo no ni ndoka asante na karibu sana muthenya wa ira ri yes ni ndirari kuria gwitu okay kuria Kinangovu okay na gicoka ri ndauga ngogerere ya mutito na ndina kwira ngogerere ya mutito ine ndiraharuruka kuria irima-ini cia Gatundu ndoka kumirira kuria Thika very good na wira ni murute mutiugaga muketukira ku no muna mathina no nginya uhure ndi hanai ngari ni yathuka lakini karibu barabara yo itagwo C66 connected kuma flyover igoka all the way Kanyoni Kamwangi Gatukuyu gari nginya Thika ugikroka nayo straight uguthie nginya Kitui no junction yo turn to your left uthie nginya Kimbozi hari faragi iyo yorio iria yumete kureteta Matara igoka yumete kwanyu kwa haraka rwa Nyambo Matara ikayo Matara igoka Ngorongo igoka Gatukuyu faro yaratura county road D395 nira upgrade ro last month ni a national government trunk road ni number 572 ego tuteithia tia barabara ro barabara yo ni mwere ya thirikari itu iya makite gwikira rami ire kuma kuria tugwitaga Tukuyu uke all the way nginya Matara ikira mutito tondu kugutikoragwo ngucanio ithie kaimirire rwa Nyambo ithie nginya kwa haraka iyita na C67 ire yumite haria ire thiete nginya Nyahururu all the way barabara yo na yahingurirwo ri Nyandaro iria ciothe murigethaga ri ire kinyaga Nairobi within an hour yes na ndore matida magiriro gendo runene gukinya Nairobi particularly northern Nairobi nduri hota gukorwo kijete between 1 and a half hours yes kiuria ni riri ikahingurwo ri igakuo ri utongo uyu goka gwitu ri ni project ni cia thirikari na ni muiria ya makitwo na ni njui wega nginya maiya makite nginya contractors ira makuta maira mau na ni turetera te thirikari itu yambiria roll out the 10,000 km roads iyo ni imwe ire thirikari kwa itura rito ne mwere tuwe kuhingura bururi witu wa Kenya good ari hendo wake ngwendera kire na kuuri ya gikiroraga horo githomaga maundu matiganite na ngiroraga horo wori andu mareyumeria kuya kura na kwaria manidi no andu makeyumeria kwa wingi yes na wewe wita mutongoria wita muteti kuma Gatundu North County ya Kiambu hihi ureka atia kuona ati andu nimeyumeria kuya kura tondu kuria kungi toroigwa ciroyo nyumba kwa nyumba daima haha ndarikia na Inoro TV na erori yaitu guthie straight ginya Gatundu North na guthie itura ria Kamwangi na ni ku launch massive campaign door to door mundu kwa mundu gutigirira ati gutire mundu no mwe wena kifade gikomete haria hadi Thika hadi Ngorongo hadi thini Kamwangi ka hadi utakunengerwo kifade giake aria matari nitugutigirira ati ifade cio ni maciona aria mena cio gutire orona umwe utakoya kura nie mwenyewe
kuma resources cia kwa ginya cia thirikari ginya cia duwega tugutigera ati BVR kit cia kinya itura riothe ndaberia campaign yo muthi kuthiurukaga tondu kuria ingihotithio njoke muthenya wa kiumia gutire itura ona rimwe ngahotithia itagukinya within thikũ icio 30 ngwenda gutiga ndeka massive campaign na inyuĩ andũ a Gatundu North mwĩtĩkĩre kumĩra andũ a Kenya mwĩtĩkĩre kumĩra in general nĩ tondũ 2017 gutire ũndũ ũngĩ njĩtĩkĩria ngũria atĩrĩrĩ tũkumĩra nĩkĩ tuguthie kuya kura ici ni tondu wake cituteithia atia number 1 kura ni uturo umenya kura ni uturo ri we ni mukumenya wega he kahinda turena thina muingi muno President Mwai Kibaki ni akinyire kahinda gake guthira tutiramenya turore ku ka tuthie ku no muthenya uria Uhuru na Ruto mokire president witu na deputy mokire ni twimirire tukiuga ni tukumira kwa wingi tugukira rucini tugiikia kura ino rata naguo wakugieka ngoro githira ni tondu ni tuhotire guthira mutongoria uria twendaga kura ni uturo tondu hangikorwo kura ni guikio gutingirwo korwo 2007 andu othe magirwo ni guikia kura ni maimire tukihota uria twahota ka tugicindwo uria wagicindwo gutingirwo no kwaruirwo tondu kwina uria igwa dinahotwo wega dina ta ucucire ndaiwo haro egikirwo 2013 tondu andu aingi mateimirire guikia kura mwete kura amwena witu tutiahotanire na majini nene ona ngo yake rio nene no ingiari nene makiria na kone guo twekire tutingetwarwo igoti 2017 negetha bururi uyu witu ugie thayu tote kurera ciana citu tote guthukuma tote kutangira indo citu tote kuhoya Ngai witu no nginya andu meyumire haya riu andu cio woiga amwena wanyu amwe ne nderaragia na muthenya wa ira amwena wanyu maruga atiriri matiro ndu marona mumekeire ona matikwe kura icio na matikoimira guthurana tondu ati ni mahenirio ciraniro iria merirwo 2013 itihingetio ni inywe andu acio mwena wanyu ukumera atia andu itu ndamuthaitho kindu kimenyagwo kibata kiora na kiaga akegoro hakang'ethe ndere nyina hakang'ethe akora kana ukamuingata mweri umwe niguo kamenya mutumie bata akegoro hakang'ethe muthenya uria thoguo kanyukwa akua niguo mundu amenyaga ari bata ungikwira atiriri mukamenya utongoria uri bata mungiwaga na mukarira na mutigacokia ngia ribathi tondu gicagura no gitire ngia ribathi mwoiga mutikaimira niki angikorwo miaka 120 gutire mutongoria muiru wahota kuruta reri Mombatha arehe gikuyu-ini akiria gikuyu-ini atwara kuria kungi ithwe ni ithware miaka hoa ithwe ni ithware mia mashani makuagwo na marori kukuku maroretio Mombatha kahua karoretio Mombatha gekirwo meri fertilizer egoka egakuo kuku roretio guku gwitu ona twagereri ino ni mathaa 3 na 5 fertilizer gakinya guku indo gakinya Mombatha citugia na reduced cost of transport reduced input cost to do fertilizer guka thogora wa gutwara mashani kahua fertilizer wothe ni uguthie thi wathie thiri kiria turendagia mbeca nyingi ni tukinyagira tutonge twina manama matungihota guikara thirikari-ini yakinya Githumo the next priority yare riteo egiko ethi Mount Kenya mheshimiwa Kiwajega thirikari ino ni yacieko kana ni yacieraniro ino ni thirikari yacieko kusema na kutenda cieko ni cio kaireria tari giko tu thitima andu itu gukura thitima ni itambite na kiwango kinene muno ugitara umuthi orore homesteads cina nginya stima rahisi umuthi kundu kuria gutari thitima tutambitie thitima tondu ni tuhota ku produce megawatt nyingi gukira uria thirikari cingi ciothe ciana twara miciria tutambirie thitima ni miingi gukira riria yatambirio kuma hindi ya wiyathi koguo ngakiuria atiriri gukwirio ni utheri weherie karabairi uthie ndo cio tondu mwega itheti maciaro ma thirikari itu ucio ni muto wa keri wa gatatu mugathe Mwai wa Kibaki ni okire na githomo gia tukia primary school ciana no turaciara andu no turaingiha maundu no maragia goro thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta itigite mwana wothe wi Kenya ni arathomithio free
umenye ni werari ha mwalimu ni weragura mabuku ni wereka atia ona nginya mbeca cia kulipia ciothe ni heanaga mwana we secondary school araheo ngiri 14 every year niguo mheshimiwa ndikoragana na ugo roiga no udumwe igenda ukurane ati no yo ni undu ngethuthuretie na ngona maundu macio ni maroka no nayo garama ya muturire cost of living igakorwo ni yathire iguru muno ukira hindi yo woiga president wa gatatu mwezi wa Kibaki ona hindi ya Nyayo gutihanago yani maicha mena goro Kenya ni bururi wena goro muno goikara ndikani we ugo nawe we ni gutamburite na we mathabu ni udamburite na ni wega wakangetha ndirokire iyo kuma New York na ndiathiete kuthira mbia cia muingi ndiathiete kuthira mbeca cia United Nation thie ngarirerie maundu ta mau thiini wa UN headquarters to Kenya gwika kwena thina ucio thina uyu withe yothe number 1 uhoro wa dora kugia hinya kwi mbeca citu ya guthire maburi mothe igitigia Kenya niyo yumireirie haro yao na dora koguo na indo iria turagura kuma na nja itire na goro Kenya to Uganda ugithio Uganda the assistance ire yari kwa dollar Uganda shilling ya depreciate na over 40% woka huko gwitu it is about 10% kindu kiria kingi gwenda gukwira ni giki tiga uguo ugithie maburi ta kunde ari New York gutura New York ni thina tondu garama nene ne muno wakangetha ndari haga toro peke yake shiringi 20,000 cia Kenya gutire shai gutire ki na kune New York kuria we ni ku develop muno no ndurakiruga nations Ado kiona ngiri hagiro no ndiragitaraga kiria kiariho ndi mwiku wa mathabu no ndirataraga kiria kiariho koguo tungitua kwaria mari thini wa thi yothe muturire ni ugitego goro na kiria gikuo ri nituge gukuria itura riri turia Kenya thini wa thi cause Kenya is a part of a village ya thi yothe ri omuthe Kenya irahota gukuria economy yayo na between 6 and 7% over the foreseeable future twetero kije 7% ugakiuria tiriri tondu ni thi yothe ri ya kinya guthinika ri Kenya ti exception ri kai mu Kenya gukirira niki bura giura thi yothe ri twakiuria ngai kiuria kai Kenya kwa ira niki tutikimuria kiuria no riri he kiuria akenya mayuragia niki gitumaga mabururi maya tuhakaine bururi ta Uganda Tanzania bururi ugwetwa atia Burundi na Rwanda Somali tigana nakuo idoko ciera ithi cia kumaja wa Afrika iria ciokaga kuo no cioka guko gwitu ciko cinagoro muno tarukira rona indo ta nguo Uganda ciera ithi no cioka guko negoro haya rora indo iria na indo tureha kuma Uganda tukirehe guko Kenya ciera ithi gukira cia guko one thing kiuria kiu ni kiaga muno thini wa bunge ni ndwarite a motion ino ndende twike adopted ya kuria thirikari itu yeherie kindu twitaga VAT ni igoti ria ikoragwo inputs ni ciothe he kindu kiriagwo ni mundu he kindu kiriagwo ni nyamu na mumera ndaiga mutu na mboga na gatharika icio turiaga iria tukuri umuthi toiga fertilizer herbicides na pesticides cia kuhura nginya ke ciothe toiga irio cia ng'ombe cia nguku cia mahiu in general tuherie VAT 16%. Thitima iria tutwaraga iganda-ini iria ci processaga kiria turiaga ka kiria go ni indo ici gice ndagweta tuherie VAT gitumi ni kiriku nigetha tuhote ago ni urimi witu kunyitirira tondu we hatikaine umuthi turaria nawe gwitu tukuragia nguku turia kuringi muno nguku nithu tu aria kuria nguku muno gicigo giki na ndakwira ati irio cio ganda cia kinya gwitu ni ta ciringi 900 cia gwitu turutire gwitu ni 100 ciringi 200 mo same quality irio koguo ndo ituri makaboco gwekatia kugura irio cioga Uganda matumbe makinyete gwitu mena raithi marute Uganda mena raithi me gwitu ukira maria twikuriirie gwitu angikorwo ni gacui ga kurera the same na nikio gitumi kimodre igatiriri tondu cost ya production niyo itumaga kiria gigutigirio ango ni murimiri tungimenyihia na kweheria magoti mauri nigetha tukoragwo ati kiria giothe twina kio turaki-produce raithiri nitukuhota kwenderia andu aitu tuhonokie ndore we rathi Uganda na rathi Tanzania tondu ndio nio marehio guku good undu ungi kahua
nekeherio cartels tondu kwina cartels nyingi muno ciokira kahoini kuma thathaiti-ini togoka mira kuma mira auctioneer ningi bia ciarehwo kuria iregera mabengi-ini county government ciathire tweheria cartels icio na turevitalize urimi ungi urimi agone mari maria twina matuike diversity. Thegio wina utauku mwega muno wa mathina maria murimi namo watariria wega muno cost of production pongezi sana no kwa miaka ena mwikite atia mwe Jubilee handu ha miaka ena nitukoretwo tukigeria kuhe thirikari na ndu ucio niguo ndaiga wehere kindu twitaga subsidized fertilizer. Subsidized fertilizer ni fertilizer eho thirikari iguraga kahe andu na bei nini muno tagwitu heanagirwo ka mwonge kahe andu kana kenderia andu very cheap nitakumahe ni tondu Kenya ni hakuna cha bure Kenya kwenderio goro Kenya riothe hakuna cha bure ruraya ndo maheago indo na noko korwo we homeless kwagea barafu ugakuwa huko tire barafu hakuna cha bure. Rais Kenyatta alisema na ndio iko ona Jesu mwathani neigire ona ngaigire no thigino tuririagira ciothe no minoga na thigi na President Kibaki araturabia working nation ona President araturabia working nation ne gwada kugatirene ntugeretie muno ku reduce cost ya thitima to cost ya thitima ni input yegi tucio turia jugire irio cia tucio nitugeretie muno nonete thitima igiuka the pio na ikagia raithi ona gwaku mucii undu uria ungi nitondekete infrastructure umuthi turaria ri nitugeretie ku finance devolution wathi ni ukora county government of Kiambu, Murang'a, Nyeri, Laikipia, Nyandarua uhoro wa kuona county government in place service to the people ni uhoro witu kere uremi uhoro wa mai uhoro wa polytechnics ciagiro ni ukocie ku kogo jukumu nene ri nitumatwareire na omokere mari up their game nigetha murimi na kia feel service kuma with thirikari nene nani thengio muno mheshimiwa Wakigo wa Njenga kuma Gatundu North rekeru tukihoro wa woi wa kura no andu makiuga nenge na matingihoteka kuingiha ni undu umwe na ni maramairiria guthie kuya kura ate kuingiha ni undu umwe no gwireo ona bogo nyingi mwiko na igiteitire rathi no bogo nyingi ngigia rathi no matega mu no bogo nyingi ngigia rathi hakire wira gitima matheri nejo ni wekete mathabu ma uri andu maroya kura kana uri hi andu marathi na mbere kwiyumiria na uri meyumiririe 2013 uri agwathuranirwo nginya Jubilee kingira wathani-ini na riu utongoria wa Jubilee kuringana na kodi we hatikaine kodi ruga mwana mieri 17 mwehere thirikari-ini maingire tondu kwa kura iroyo nyumba kwa nyumba tatwikire mathabu makana kodi no ihote Jubilee kodi ndingihota Jubilee no Jubilee mwako mani mukahotwo rekego he horo tugiko tugithie nawe ihenya ria kilomita 10,000 ka marathon ri ngutige bio ate ndikare ni wi haka ndiruirwo wi haha ri joke jitie muregitire na joke ndeigire na kamwira bypass huroke kidogo ni wakangetha githe dawo yokahetuke wakogithe ndo hetuka last time twahire Uhuru over 6.1 million votes good Raila araina 5.1 million votes kura milioni imwe iyo niyo kureria twashindire Raila nayo no gwireo hari horo wa magegania munene muno strong counties shitu Kiambu andu akwingirigana imwe matiemirire Murang'a recia Murang'a kindu Meru kwaja andu ta 60 matiemirire wona wathie kundu ta I think Tharakani thia andu 20,000 Bu 30,000 Nyandarua 30,000 Nyeri andu 30,000 Murang'a andu 30,000 na Ikuru andu 30,000 othe andu 500 matiemirire no Nyandarua ni kukomiritwo wega biu ni kukomiritwo wega biu evata kugo percentage wise mari 94% nio maimirite wega biu aya gitware ja between 88 and 91 no ndirakwira atiriri angikorwo 500 andu mari na kura matiikirie ri njira ni igana mathira magikora raini ni aneneha ekejoke gatwire ng'ombe ekejoke thie mahoya na koya tikuru na twira ng'ombe tikuru ekejoke garore ciana nengoka rucio agakora bivia kit yuma ka mwangi une athie ka juko ima hau egatukuyu yuma gatu matara agacererwo agire makoroto manyuite magate ibadi matioire manyuite njohi magate ibadi eyo ni njohi ni nyuite tige kuhenania njohi ni nyu magate ibadi aria ngire ndingitiga biashara yako kana uria ndireka aria ngire marahikire mationire bata wa kugarura kura na kone kuraihu
aria ngire twako twoya kura ibaditi inete ndenda gukwira atiriri korwo stronghold cia Uhuru Muigai wa Kenyatta nicio twitaga Central Kenya, the northern eastern nikuo Meru na Embu, Kajiado kuria twitaga gogo twitaga Nakuru na ingĩ nyingĩ, na stronghold cia Arap Ruto, the deputy president, his excellency. Kono twetikire kumira tu register kwa uingi ati mundu wothe ona agithie kanitha agathie kanitha akiuga gike ni kibande giako ino ni kura yakwa ni ndirari ho ni ndiroire ona ma register maya tondu me online to marute mundu wothe kuri athie kane ndia kane ki akero e confirm atiena kura no gwire o ungioya wega kure cio 500 cia Uhuru itaikirio oke Nairobi kura 300 itikirio, of which ogetulia na weke research na analysis wega na ithue na ndio nego ndina kahinda kega muno ga kwendia thota ga kwendia thigara ga kwendia marigo ga kuhingura mukawa ga gwika ate ga kwendia mai acio ni ndio huri biashara ni wega no riri no ginya tu sacrifice kahinda gaito na mathaa maito na tuthomithanie na tuonie andu bata wa thirikari ni tondu mundu utaigure ruo 27 takame giitika no ikare muci na agikuyu na Embu na Meru na Kalenjin ya tuthura Uhuru kwa wingi turetekia Ngai na gwetekia Ngai ne kunina ngui na kunina ngui ne gucuka miti na ndungicuka muti utahoe good ndirayoria tire mweshimiwa tuona ni kindu andu 500 wongera na Nairobi 300 acio ni kindu andu 800 aria mataikirie kura 2013 yes owe na ke 2017 mati akorome milioni 5 ora makarega guthi guikia kura nikio ndoka haha nikio ndeta hujia kiama Kikuyu Council of Elders Njuri Njeke the Kalenjin Council of Elders ndeta mundu othe wendete Ngai na kenda bururi mundu othe ongithura ngui na inegene na haro cia magoti cia guitana thakame etikire kumira aririkane tutirero tuthie githaka toria guka merito mathie githaka makarwe na Muungeretha makimenya mathie kurago matire bomb matire ivaru ndenda kwira andu aitu turakwira o save no salvage bururi witu na koya kura na guikia kura haria yagirire na makiria mwena witu wa Jubilee na gwetekera kuingira kiama gitu kia Jubilee nigetha gikahota na gikiama kinene tunine ukabira once and for all ciana citu ikona go guika wo ciarite mwana ndaikia kura wo huana hitie rireaga mwana na hitia Mugikuyu Mwembu na Mumeru hitia Jubilee de yale ya mwana mweshimiwa Kego wa Njenga Dikana President Uhuru wa Kenyatta ni arega gucera Central ni arari na mucemanio na atongoria bunge MCAs magavana senators na women rep ona ndo matiganite ni maracemania na president muthini wa kimia harudu ma president yoigire ati neigwaga hinya kana ni arituhagirwo gucera county yanyu ya Kiambu ni tondu wa ngui jokanelero jogo maire ikoragwo kuo na maundu matari mega mari atongoria Kiambu makoragwo namo president akaritwirwo ni kumucerera ugiuga teguro regie ni ali ya president wakangethe kuri kindu mweri wa 11 mweri 28 ni twena harambe kundu to Maria-ini Catholic Church na ni twatongania ku na governor wa Kiambu na governor wa Kiambu ni turuite kuma riria ndathurirwo nginya hindi iyo na ni ndatangathire hatharani ati ndikwenda haro ringi ni ndikarwa ringi na mundu ucaguritwo ni andu an MCA governor ka senator kana women rep onau na gitangatha na ndikamirwa no riri ndiari kuo I apologize to ndari New York koro ndari kuo ndingitira ndia manejira guthie ku na ndari kwariria thirikari itu New York ko highlight thirikari itu hari the yothe no njuge atiriri muthenya uria governor uria wegetiine na uria urenda marwa ri muthenya uria MP uria wegetiine urenda marwa ri muthenya uria MCA marwa na uria urenda na aria meitiine marwa among themselves ri kwaria ma attention na focus ni ora gorie no iguaga haro Homa Bay no iguaga haro siasa Siaya no iguaga haro Githumo no iguaga haro icio cia manyumba-ini ndo ciguaga tondu andu aria ni maikarire thi makigia na strategy line ya haria tukugera tuthie tuguthe no guku gwitu kaigua ngone Murang'a ni mokanireire
Kiambu nĩ mokanĩrĩire, Nyeri nĩ mokanĩrĩire, Kirinyaga nĩ mokanĩrĩire, Meru nĩ wacio. The president is right. Kahinda karĩa gatigarĩte nĩko ga kũrĩkia rethi. Na ngari itarĩkĩtie rethi, kabaita kau kena mahuti. Koguo ngowe mũthure, tuliza ball. Nake twambe tũrĩkie wĩra wa gũtwara andũ aitũ revo wengi, tũmahe confidence, tũmahe ngoro ya kwenda thirikari. Koguo haro bara gĩtahi. And I support the president. Taru mũndũ agĩũka gwaku kũrĩa Gatũndũ North, akiuga Kĩgwanja ndarutĩte wĩra, CDF ya Gatũndũ North ĩrahũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, agĩcokanagĩrĩria andũ akĩmaheaga ũhoro, ũngĩka atĩa? Harĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda kwĩra andũ aitũ, kĩhoto kiunaga ũtamũgete. Ũngĩũkohena niĩ ndiakĩte igegania gũkomagwo nĩ andũ gũcoka kuo ndĩmere nĩ njakĩte wakang'ethe njakĩte thukuru njerũ 7 gaka Muoya gaka igegania gaka Mũkũyũ-inĩ gaka Kamwangi gaka Mĩtero ndĩraka Gĩtuamba na ndĩarĩkirie Gakoe 7 brand new schools na CDF njakĩte thibitarĩ 8 gathie gaka Makwa gaka Ngorongo gaka Gĩtuamba gaka Kanyoni gaka Kaivere gaka gwĩtagwo Mĩiri na Kang'o na harĩ ngĩmwe na ingĩ mũitaririkana rĩu rĩ ũngĩũka uge ndiakĩte ngwenda kwĩra andũ aitũ wakati ni huu chagua watenda kazi ndũngĩkora mũndũ ũcio na Njũgũma ũcio ũrutĩte wĩra ngũmwĩra atĩrĩrĩ yeko tarĩ thoni ohenania nĩkĩ andũ aitũ nĩmuonete kũu reke rĩu tũcire na kĩhoto tondũ aruti wĩra nĩo twagire moneka matige kũhũrwo wakang'ethe harĩ ũndũ ũmwe ndĩreciria ndĩ nyiki ndĩ New York Mũgĩkũyũ wĩra wake nĩ kũhũra ũrĩa athura atwara bomu anu akahũra na thia bomu tu agoka ũngĩ Kiambu no mũndũ ũmwe ũracokire member of parliament ũmwe tu hakira Mũnyaka Kĩgo nĩ aingĩrĩire kuoi angĩkorwo kwarĩ na mũndũ warutaga wĩra aingatirwo nĩkĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũingatwo arĩa matararuta wĩra Mũrang'a nĩ erĩ wathiĩ Nyeri nĩ erĩ Kirinyaga gũtirĩ Embu gũtirĩ Meru gũtirĩ nĩ erĩ Meru nĩ erĩ nĩ kũnoga nĩ tũnoga wĩra mheshimiwa mũgĩe na inyuĩ na kĩndũ gĩtagwo mũgĩe na kĩndũ gĩtagwo resistance tũngĩingatira Kĩbakĩ rĩ mũthĩ tũtingĩraĩ na president tũngĩingatira Uhuru rĩ tamu ya mbere rĩ tũtingĩraĩ na president wona mũtongoria mwega ũraruta wĩra ũraiguithania andũ ũtarĩ na ngũĩ ta Kĩgwa Njenga mũritaini tukaba kũ mũkoro hanini nĩ tũgũcokereria na ndereti ĩno na nĩ ngũkorwo ngĩthoma ciũria iria mũtũmĩte gwa 22488 tuna mheshimiwa Kĩgwa Njenga na wakuma kũrĩa Gatũndũ North Kiambu County